Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũũra njeki mbeũ njĩthĩ na atumia mwena wa Kamĩigua kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Gavana Anne Waigũrũ nĩang'ethanĩire na ateti arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra, mĩario yake akĩmĩerekeria kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Harambee! Waigũrũ nĩanyũrũrĩtie icera rĩa Gachagua mũthĩ wa kiumia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, akiuga rĩarĩ rĩa kũhenia mũingĩ kuona ndarĩ na ũtaũku wa maũndũ marĩa amũcukagĩra. Nilisikia ati mimi hakuna kazi nafanya. Kwa hivyo ukikuja Kirinyaga, tafadhali jipatie heshima, ufanye homework kidogo. Sikupewa porojo na mtu akipita, wewe ni kiongozi mkubwa sana. Ukuwe na facts before you come. Gachagua okĩrĩire Waigũrũ kuma na kũrũgamio kwa ũgũri wa iria ndĩri-inĩ ya Kĩrĩma. Waigũrũ akiuga ona mbere ya thĩna ũyũ ũkinyĩire mũtongoria wothe, we nĩatigĩrĩire kambuni ya New KCC nĩyacokeria ũgũri wa iria ndĩri-inĩ ĩno. Kirima Slopes waliniambia wako na shida ya maziwa. Siendangi nikishinda nikipayuka kila mahali. Huyu Kalbat ako wapi? Waziri wangu wa trade. Ndio nilimtuma huyu. Na wakakuwa na mkutano na KCC, na wakakutana na Meru Slopes na watu wetu. Na ile maziwa walikuwa wamekataa kuchukua hiyo hiyo siku, wakakubali kuchukua 65,000 liters per day. Waigũrũ akinyĩrĩirie mũrũgamo wake ndũkwenyenyio nĩ mũndũ o wothe, na angĩkorwo Gachagua amweteire kũnyitanĩra nake, ũcio nĩ ũndũ ategũkorwo agĩka, akiuga we arĩ wĩra-inĩ wake wa gũtungatĩra mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. Nilikuwa nimesema sitaki kujibiana, lakini facts ni facts, ndio? Na sikuwa nangojea nikuje nipewe instructions kutoka nje. Mimi ni kiongozi ambaye nimechaguliwa na hawa watu, na kazi Kirinyaga tunajua kuifanya. Tunaweza kuwa kuna zile jambo ambalo hapa na pale inaweza kuwa ina delay, lakini sio kusema ni kazi tumeshindwa. Ati mtu kazi yake ni kusema tu hapa umefanyiwa, kwa hivyo hujafanyiwa. Kazi inafanywa na mtaratara. Ihinda-inĩ rĩu Waigũrũ nĩakũmithirie njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ nĩ maabitha a borithi, akiuga gũtirĩ mũndũ wagĩire kũũrwo nĩ muoyo wake, na maabitha a borithi arĩa makuruhanĩtio na njũragano ici matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tukisema mtu ambaye ako na bunduki ukimwongelesha umwongeleshe na heshima sana, kwa sababu anaweza kukuua wakati wowote. Tunaweza kubali kweli? We will not allow this country to go into anarchy. That policeman must be held to account. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, ikundi ici nĩciamũkĩrĩte matangi, mĩtũngi ya gas, itĩ, hema, maratathi ma kũrĩithia thamaki, hamwe na matangi ma gwĩkĩra gĩko mataũni-inĩ. Waigũrũ akiuga ũyũ nĩ mũbango-inĩ wa thirikari yake wa kũũra njeki ikundi itiganĩte kaunti. Mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũrugarĩ wa ũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ũmũthĩ gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ agĩũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua kuma na mĩario ĩrĩa akoretwo akĩrekereria kaunti-inĩ ĩno ya kũmũnyũrũria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kamĩigua kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.